Niĩ reke njuge hatirĩ ũndũ njĩkĩirwo ona ũmwe. Ĩĩ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩwe ũtabuatĩte kana kana gwathire atĩa? Ta tũtarĩrie kumania na hau rĩ, gwathire atĩa? Niĩ nĩ buatĩte no rĩu ngĩragwo thiĩ na mbere ona gweterera. Rĩu ngakĩrigwo nĩ nginya rĩ. Gũkũ no ngoragwo ngĩruta tũmawĩra ũguo, nĩ ngĩkĩrĩithagia, rĩngĩ ta rĩu ona wakora nyumĩte mahuti. Rĩu ta rũrũ wainirwo ũguo nĩ ũndũ wa baba nĩwona thauti nĩ yakĩũrĩte. Nĩ ngatho nene, nĩ ngatho nene nĩ kamũgambo, nĩ aciari aitũ, nĩ aciari aitũ nĩ kamũgambo, nĩ gũtũrera na thĩna mũingĩ nĩ kamũgambo, na tũkaigana Ngai amateithie nĩ kamũgambo. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa Kikuyu Star TV o hamwe na FM show niĩ nani ngagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ atũgĩcerete kaunti ya Kiambu gũkũ mwena wa Gatundu mũciĩ wa mũini ũĩkaine ta Dick Munyonyi aka Biririnda na o ta ũrĩa ũrakĩona tũkĩrĩ na son yake nĩ egũgĩkorwo agĩtũgeithia na mbere nene agĩkorwo agĩtũthakĩra ngita o hanini nĩguo ũmenye atĩ ngima yumaga mũtu-inĩ. Twende kazi. Tukereirwo nĩ buti nyumĩte ndaiha ĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ. Tukĩrĩirwo nĩ buti nyumĩte ndaiha ĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ. Cemania na mũirĩtu wa ngirigaca ĩ wa ũgĩkũyũ. Ehumbĩte nguo ciarĩ cia magegania ĩ ang'i na nyũri. Twarwo nũ niĩ ngamuone mũthenya ĩ gũtarĩ nduma. Gĩtũmi tũke gũkũ, gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio na ngeithi cia mwathani nĩ mwageithio. Na mũigue mũiganĩire, na mũigue mũiganĩire, mũkenete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũkenete. Na Ngai aromũteithia, na Ngai aromũteithia, na mũrathime Ngai amũteithie. Tũmuonie biririnda, ĩ tũmuonie biririnda, biririnda, tũmuonie biririnda, biririnda. Oh, yes. Kau nĩ kega mũno. Ndĩrenda rĩu ũgĩkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ na ũmahe marĩtwa maku full. Tũmĩgererie haha ũguo. Ĩno nanga tũngĩamĩiga o haha ũguo. Ĩĩ, amĩige hau hau nĩ hega. Ha, rĩu geithia mwĩroreri. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV nĩ ngũkũgeithia tondũ nĩ ndagĩcererwo nĩ arata akwa magĩũka gũkĩmenya 1 2 3. Ha marĩtwa nĩ Patrick Kanyua Njoroge kana Mũnyonyi Junior kuma gũkũ itũra rĩa Gĩthũya. Ehe. We wĩ mũine wĩ mwana wa kaigana wa Dick? Niĩ ndĩ wa kana. Ĩĩ. Bamĩrĩ mũciarĩtwo mũrĩ aigana? Tũciarĩtwo tũrĩ anana. Ah, na kaira tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ ngwenda wambe ũtũhutĩrie we wĩ mũini nĩ twaigua nĩ ũkĩinaga. Thabarĩ yaku ya wĩini rĩ wamĩanjirie rĩ? Thabarĩ yakwa ya kũina ndanjirie 2007. 207. 207. Ĩĩ. Na wanjirie kũina atĩa kana wanjirie kũina kũ haswa? Harĩa ndambirie kũina nĩ ndakoragwo kũrĩa Mũrango Kubwa Jua Kali, no hena kĩrabu kĩahũragwo mũgithi gĩtagwo gĩetagwo Corner Bar. Rĩu my brother ũrĩa ũrĩa ũcokete the late first born rĩ, nĩ athiaga kĩrabu kĩu na agagĩkora andũ maraina. Ĩĩ. Rĩu ndĩ mũthenya ũmwe ndĩ nyũmba rĩ, tondũ ndakoragwo ndĩna box guitar nyũmba ndaumĩra wĩra. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ angĩrire akĩnjĩra tũthiĩ kĩrabu kĩu. Twathiĩ kĩrabu kĩu rĩ, ndiahutĩtie ngita ya thitima kana maikoroboni. We wamenyerete box guitar. Ndamenyerete box guitar. Na hĩndĩ ĩyo na ndiakĩũĩ nyĩmbo nyingĩ, ndoĩ nyĩmbo inya. Rĩu hĩndĩ ndanengerirwo electrical guitar, rĩu nĩguo ndakĩinire, mwene kĩrabu kĩu rĩ, agĩkena mũno nginya gũgĩtuĩka no heo wĩra kũ? Kũndũ kũrĩa. Kũu. Na ũrauga warĩ na nyĩmbo inya, nĩ rũrĩkũ na rũrĩkũ rũrĩkũ? O ta rĩu waigua ndanjĩrĩria rwa Wanganangũ. Rũngĩ? Na Gathoni. Ĩĩ. Na? Na cai wa 14. Rwa Mũcaimo. Ĩĩ, rwa Mũcaimo. Na rwa Kajoni Kariũki. Tokorwo mũndũ angĩkũrora ũũ rĩ, ahota kuga we wabundithirio gũthaka ngita nĩ baba wanyu, hau nĩ ma? Hau reke njuge atĩrĩrĩ, baba ndathiĩ Nairobi rĩ, nĩ harĩ ngita yake yakoragwo he mũthuri ũgwĩtwo Isaya. Rĩu ĩyo nĩyo ndathũkũma yarĩhagio 3000. O kũmĩhũra? Kũmĩgĩra kũu gwa bundi. Rĩu my brother nĩ akĩnyongereire mbia akĩnjĩra ndĩmĩgĩre. Hau nĩho ndĩ hau Jua Kali nĩguo ndonire mũthuri ahĩtũka na ngita. Ngĩkĩyũria kĩũria ngĩũria atĩrĩrĩ, tũreretwo na ngita nĩ baba kuma tũrĩ anini tondũ ndikĩmũĩ akĩruta wĩra ũngĩ. Rĩu mũthuri ũcio ahĩtũkire na ngita, ngĩigua kaũndũ kau ndagakua, gakĩngucĩrĩria. Rĩu nĩguo ndagĩrire ngita. Rĩu ndakinya nyũmba kũrĩa nĩguo ndathire ngĩnyitanie ngita kindi na ngĩigua nĩ ndagambia kaũndũ. Koja, wanyita ngita rita rĩa mbere na nĩ waigua nĩ wahutia kaũndũ? Ĩĩ, ndahutirie ĩta kindi na ngĩigua anga rĩu no thiĩ na mbere. Na ngũrie, kindi ĩno rĩ, nĩ wamenyaga nĩ kindi ũrahũra kana we no kũhutia? Ndiamenyaga tondũ nĩ ĩno. Ta tũhutĩrie Ndanyitire tũmĩigue. ngita ĩno. Koguo ĩyo nĩyo wanjĩrĩirie nayo? Ĩyo nĩyo ndambĩrĩirie nayo. Rĩu kuma hau, akĩngĩra mwene agĩkĩhe, agĩkĩhe, agĩkĩnjĩra nĩ niĩ ndĩinaga kũ? Kũu. Nĩ niĩ ndĩinaga Corner Bar. Rĩu ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, ona kũrĩhia rĩ, ndiũĩ mũini arĩhagio atĩa o mũthenya, tondũ nĩ akĩnjũririe rĩu rĩ, Ũrenda kũrĩhwo ũrĩndĩhagia mbia cigana? Niĩ ona niĩ akĩnjĩra nĩ arĩheaga ngiri. 1000 o mũthenya. Rĩu ngĩkĩona anga ĩyo nĩ njega tondũ ona Mwaka nĩ wa ngĩthiĩ. 207. Nĩ 207. 1000 ngĩkĩona nĩ njega tondũ ona harĩa thũkũmĩte mũno ndagĩthũkũmaga 700. No kũrĩa nĩ wamenya nĩ ndĩrathũkũma gũkũ Jua Kali, Na ũgathiĩ no kũrĩa. hwaĩ-inĩ kũrĩa nĩ ndĩrathũkũma. Koguo ũgakorwo mũthenya ũrathũkũma 1700. 1700. Rĩu nyinĩte ndainanga kũu rĩ, mũthuri manager wetagwo Maina Mzee Moja rĩ, Kajoni ona ndiamũĩ niĩ. Mwisho wa reli. Ĩĩ, no my brother nĩ aroragĩra e irabu akona kĩ? Akona ũrĩa nĩwe Kajoni, nyĩmbo ciake. Rĩu rĩmwe nĩ gwatuĩkire nĩ tũkuonana nake, nĩguo rĩu tũgĩthiage nake tondũ erirwo hena mwanake wa Mũnyonyi ũraina mũno. Kumania na hau harĩa twatũnganire, twatũnganire kũrĩa Blue Spring. Tondũ niĩ ndiamũmenyaga, my brother nĩwe wanjĩrire, tondũ atwĩrire mwakinya hau rĩ, mũrũgame hau. My brother nĩwe wanjĩrire ũyũ nĩwe Kajoni. Tũgĩkĩingĩra hau tũkĩarangia, tũkĩarangia we. Akĩnjĩra hena ndaci tũgathiĩ kĩrabu gĩtagwo Teremusha, Kawangware. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu na nĩ star rĩ, niĩ ngũkorwo rĩu ndĩ nakũ? We watũraga wonete Kajoni na Ĩĩ ona nyĩmbo ciake, ndiamuonete niĩ ona ũndũ no nyĩmbo ciake no woĩ. nyĩmbo nĩ ndoĩ rũu rũmwe. Rĩu rĩ, agĩkĩnjĩra nĩ poster nĩ ciekĩrwo na nĩ gwatangathwo kameme. Rĩu baba e mũciĩ nĩguo aiguire atĩ Kajoni Kariũki na Wanganangũ nake Mũnyonyi Junior akũrĩkĩrĩria na mũgithi. Niĩ ngĩamba ngĩmaka mũno rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ kũrathiĩ atĩa? Tamba ũtige hau, tũtware hau kahora. Ũrenda kuga rĩa mbere baba wanyu aiguire atĩ nĩ wĩinaga, aiguĩrĩire redio-inĩ? Aiguĩrĩire redio-inĩ ngĩtangathwo. Nĩguo. Na rĩu gũgĩtangathwo ũguo we wĩ mũciĩ? Ĩhĩ, niĩ ndĩrĩ o Nairobi. Ũrĩ o Nairobi? Ndĩ. Na rĩu aigua ũguo nĩ akũhũrĩire thimũ? Kana gwathire atĩa? Ona hĩndĩ ĩyo itakĩrĩ thimũ. O ndũrĩ thimũ? Aca. Rĩu nĩ agĩkĩigua na gwakĩrĩkana nĩ mũgũthiĩ kũina. Mũgũthiĩ atĩa? Rĩu twagĩkinya kũu, Kajoni akĩanjĩrĩria, Wanganangũ agĩcoka, rĩu nani nĩ niĩ ndaingĩrire kĩndũ gwĩ thaa 7. Kũhinga. Ĩĩ cia ũtukũ. No kaĩ nyĩmbo ici nĩ ndacinire mathaa maigana? 3. Ngĩcokagĩra o Nyĩmbo cio. Ĩĩ. Na ndaicokera ona ndĩrathiĩ kuma, macambĩki makauga niĩ njoke o stage. Ũcoke o stage. Ĩĩ. Na nyĩmbo ithatũ. Na nyĩmbo inya. O inya. Ĩĩ. Nyĩmbo inya. Nyĩmbo inya. Wainire nyĩmbo inya mathaa matatũ? Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ nĩ tondũ ndiakĩũĩ Ĩĩ, rũngĩ. ndwakĩũĩ rũngĩ. Ĩĩ, na ngita ona ndingĩcenjia thame No thiĩ ĩrĩa ha. wanjirie nayo. Ĩĩ nĩ no ĩrĩa nyanjirie nayo. Ehe. Rĩu nakuo kũu rĩ, ngĩkĩheo wĩra. Nĩguo. Kũu Teremusa. Aya, koguo ona thutha wa kũina nyĩmbo inya mathaa matatũ nĩ magũkũhe wĩra. Nĩ ndaheo wĩra. Rĩu wĩna wĩra kũndũ maita maigana? Maita merĩ. Kũrĩa nĩ ndatigana nakuo. O nĩ watiga kũrĩa kwa mbere. Kũrĩa nĩ ndatiga kwa mbere tondũ kũrĩa nĩ ngiri na gũkũ ndĩrarĩhwo ngiri na matano. Ĩĩ, hau nĩ hega. Ĩĩ, rĩu nĩ ciagĩthiĩ ciambatĩrĩte. Rĩu kũu ndainaga Friday na Saturday na Sunday. Ĩni. Na o mũthenya ũrarĩhwo ngiri na matano. Ĩĩ, o mũthenya ndĩrarĩhwo ngiri na Kwanza matano. 2017 mbeca icio ciarĩ Ciarĩ 2007 nyingĩ. ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Ĩĩ, ciarĩ nyingĩ. Ehe, rĩu ũkĩina kũrĩa rĩu nĩ ũgwĩbundithia ngita kana Ĩĩ, gũgũthiĩ? rĩu nĩ ndĩrathiĩ rĩu ngoka hena jamaa cia gũkũ gwitũ, ũmwe wĩtagwo Dibango. Nĩguo. Rĩu ũcio rĩu ndokaga tondũ nake arĩ na box guitar, akanjĩra ta hũra ũũ. No anyonia rĩu gakondi kau kamwe, rĩu ndararaga agĩkahũra ko, nĩguo kau kamwe kaingĩrane. gũ-practice. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu ndamũrokagĩra o rũcinĩ, akanjĩra kau nĩ karaingĩrire, Nĩguo. nyonia kangĩ. Ehe. O ũguo ũguo gũgĩthiĩ tũthiĩte, nĩ ndakiumire hau ngĩcoka ningĩ o mũrango. Ngiuma kũrĩa rĩu Kawangware ngĩcoka mũrango. O kũrĩa wanjirie. Ĩĩ. Ehe. Rĩu kũu rĩ, nĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ na hĩndĩ ya thigara ici cia Mastermind. Ĩĩ. Gwa Supermatch. Nĩ ici ciarĩ Supermatch. Ĩĩ, Ĩĩ, kũrĩa Supermatch. gwathiagwo na kĩrori makiugaga Ĩĩ, ũguo. ehe. Makĩngora nao kũu. Kũu mũrango kubwa. Mangora kũu rĩ, ndandĩkwo nĩ Supermatch. Haya, nĩ makũhe wĩra. Nĩ ndaheo wĩra. Ehe. Tondũ rĩu kũu nĩkuo, kũu nĩkuo ndakĩrĩhagwo rĩu mbia nyingĩ. Biũ tondũ thikũ ithatũ, nĩ ndaheagwo ngiri thate. Na tũragĩthiĩ. 207. Rĩu hĩndĩ ĩyo ti 207, Ĩĩ. nĩ 208. O, rĩu nĩ tũthongete, Nĩ tũthongete, nĩ tũthiĩte. Ehe. Rĩu tondũ kũu gwa Supermatch twathiaga, andũ makakĩgũra thigara, tũgakĩina okorwo mũthenya ũmwe twaina gũkũ. Ĩĩ. Ta Sunday rĩu twakĩanjagia thinacara tũkahinga thaa ithatũ. Na ngakĩinũkio tondũ ndaikaraga banga-inĩ. O, magakũinũkia. Ĩĩ. Ehe. Rĩu rũciũ ũkaigua ningĩ twĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu ũguo ũguo. O mũthenya rĩu nĩ kĩrabu gĩkĩ, kũu, na kũu. Nakuo rĩu kũu nĩwamenya mbia rĩu twakĩgĩraga o kũrĩa. Ĩĩ. Kũrĩa ũgĩthiĩ na mũrorongo. Ehe. Koguo mbeca Na mwagĩraga cash. Twagĩraga Tondũ ciĩ nginya cash. thimũ cia gũtũmĩrwo nĩ thĩna. Ĩĩ, tondũ ona matiatũmaga tondũ nĩ ũngĩathire kũrĩa nĩguo saini. O, ĩĩ. Kũrĩa. Saini uge nĩ wona mbeca. Ĩĩ, no rĩu kũu twacigĩraga gwĩ on Wednesday. Tondũ tũtiakĩrĩhagwo o mũthenya o mũthenya. Ĩĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩno ũraina gũkũ gwa Supermatch rĩ, nyĩmbo ciaku nĩ wĩcirĩtie kwanji kwandĩka? Aca, Ehe. ndiandĩkĩte. Ĩĩ. No rĩu thaa ici nĩ wongereire ona nyĩmbo ingĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Ngũrie rĩ, nĩ wanjĩtie kũina cia baba wanyu kana warĩ o bado? Ĩĩ, Kahinda kau. Rwĩmbo rũ, ĩĩ, cia baba nĩ ndainaga, Ehe. ta rũrũ tondũ nĩ ruo rwakĩũĩkaine. Ĩĩ. Rũrũ ũrũrũ mwana, Ehe. ĩĩ, tiga kũrĩra. Ĩni. Ha, rĩu nĩ woka ũguo nĩ wathonga, nĩ wathonga biũ. Ĩĩ. Hagũkinya kũ nĩ wanjie kwandĩka nyĩmbo ciaku rĩu? Nyĩmbo ona iria ndĩ nacio, nĩ baba anjĩrire ikara thĩ haha ngũtungĩre, ũkĩandĩkaga. Ĩĩ. Koguo agagũtungĩra, we nawe ũkandĩka. Ngandĩka na no ngũgĩcoka rĩu thiĩ nyine. Ehe. Ĩni. Hena ũrĩa ũrekereirie? Ĩĩ, enacio, enacio twa enacio hau. Ona nĩ VCD, ti audio. VCD. Eh, Ehe. eh. Ta tũhutĩrie rũmwe ĩ, rũmwe rwaku andũ magĩkĩigua ũrĩa ũkĩinaga. Rĩu ta rũrũ wainirwo ũguo nĩ ũndũ wa baba, nĩwona thauti nĩ yakĩũrĩte. Ĩĩ. Nĩ ngatho nene, nĩ ngatho nene, nĩ kamũgambo, nĩ aciari aitũ, nĩ aciari aitũ, nĩ kamũgambo, nĩ gũtũrera na thĩna mũingĩ, nĩ kamũgambo, na tũkaigana, Ngai amateithie, nĩ kamũgambo. Na ithuĩ majunia, nĩ twaingĩa na ithuĩ, nĩ kamũgambo, tusukume nyimbo, Ngai atũteithie, nĩ kamũgambo. Mũraya Junior, Mũraya Junior nĩ kamũgambo, Timona Sukuma kanzi, asanti sana, nĩ kamũgambo. Na kanyua nĩ waũ, na kanyua nĩ waũ, nĩ kamũgambo, na nĩ wa Diki, Diki Mũnyonyi, nĩ kamũgambo. Ĩ my father. Timona Mbũrũ, Timona Mbũrũ nĩ kamũgambo, tũrakwenda Junior wĩandĩkithie nĩ kamũgambo. Wangarĩ wa Kambera, Wangarĩ wa Kambera nĩ kamũgambo, nĩ Junior yaku Ngai amĩteithie nĩ kamũgambo. Ai. Wewe nĩ kamũgambo. Nĩ kamũgambo. Wow, wow, wow. Rĩu rũrũ mwarutire eh, mũthe atarĩ thauti. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ, Na rĩu nĩye ndarĩ mwene thauti. gũkwĩra wandĩke rwĩmbo Ĩĩ, rũu. ona ngĩmũmenya kuma rĩrĩa ndamũmenyire ona ngĩciarwo niĩ ndĩmũĩ akĩaria ũguo. Ũguo a a O a. ũguo araragia nginya gũkua gwake. Ehe. Koguo ye eh, oh by the way ĩ, hau nĩ haraingĩra. Rĩu koguo ye nĩwe wakwĩraga wandĩke nyĩmbo ici. Ĩĩ. Tondũ ye ona gũkĩina ndangĩkĩhota. Ĩĩ, na no tũragĩthiaga agakĩhũrĩra ngita ngaina. Okay. Ĩĩ. Wow. Tondũ ona nake no arakĩhũragĩra aini ngita. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ĩĩ, ta, ta Mũcaimo. Rĩu nĩ hakinya handũ nĩ twakĩingĩra rĩu we nĩ wagĩkĩandĩka nyĩmbo ciaku. Eh, nĩ ũrutĩte ona rũmwe eh, in terms of video kana no audio? Aca, ona ndirutĩte nginya audio. Ona audio ndũrutĩte? Ĩĩ, tondũ ona harĩa ona twĩ kũrĩa mathiko-inĩ nĩndakĩrirwo nyandĩke nyĩmbo. Ndakĩandĩka nĩ ngũgĩtwarwo rĩu kũrĩa studio. Amba ũhorere hau. Ngĩrekondi. Nĩtũgũkinya nĩtũgũkinya hau. Rĩu rĩ ndĩrenda tũingĩre mwena wa mwena-inĩ wa baba wanyu. Eh, baba wanyu wamũĩ atĩa we? Niĩ In terms of music, music wise. Baba niĩ ndĩmũĩ o ũguo ngita-inĩ akĩina. Eh, na tokorwo eh, despite we gũtuĩka atĩ nĩakwandĩkagĩra nyĩmbo icio rĩ, eh, video ciake cia nyĩmbo iria ekĩte rĩ, kana nyĩmbo ciake cia tene rĩ, nĩ ũrĩ weciria gũciĩka cover? Aca. Nĩkĩ? Hau bado, hau bado. Nĩkĩ nĩkĩ ũtarĩ weciria gũciĩka cover? Aca, ona rũrĩa ingĩcokera rĩ, nĩ rũrũ rwa ũrũrũ mwana nĩ ndagimarire. Tondũ ndagĩtigire kuonga mũnyonyi. Ĩĩ, rĩu no wĩke cover. Ĩĩ. Ĩ Biririnda na nĩguo rwahitire mũno. Rĩu rĩu bado. No he kahinda gakinya wĩke wĩke kĩrĩa cover? Ĩĩ. Ehe. Ĩni. Koguo nĩ kahinda gatakinyĩte. Kahinda gatakinyĩte. Ehe. Rĩu eh, baba wanyu agĩũka kũhurũka rĩ, hihi no ũtũtarĩrie kahinda gaku ka mũ- kahinda gaku ka mũico mwĩ nake kaira akĩhurũkĩte kahanaga atĩa? Rĩu rĩ nĩ tũragĩtũraga o nake haha, tũgathianga ũguo, ona agĩthiĩ thibitarĩ, tũgagĩikaranga ona harĩa tũraikaraga no haha tũrĩ. Ĩ, haha tũrĩ. Ĩĩ. Tondũ ona agĩthikĩtwo harĩa thutha witũ. Ĩĩ. Koguo haha nĩho arendete kũhurũka. Haha nĩho arendete mũno. Ĩni. Koguo gĩkuũ kĩa baba wanyu gĩakũhutirie na njĩra ĩrĩkũ? Ĩĩ, ona ndingĩhota ta gũtarĩria, tondũ ndakĩmenya gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩu Ũkamuona. Ngamuona rĩngĩ kana tũgĩthiĩ ona show ona ongorwo nĩ ngita arakĩhũrĩra. Nĩguo. Ĩni. Eh, ndĩrenda tũingĩre handũ rĩu harĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũkũingĩra. Eh, kũrĩa mũthenya wa mathiko rĩ, nĩ wagĩkorwo ũkĩrũgamio harĩa harĩa mbere ya stage nĩ mpendwa Ben Githae, na thutha ũcio nĩ wagĩkorwo ũkĩrĩranĩrwo ciĩranĩro nyingĩ mũno, na imwe wa kĩranĩro kĩrĩa wakĩrirwo nĩ wakĩrirwo nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩrekonderwo nyĩmbo ciaku audio, na oho gũgĩkĩrĩkana eh, Mheshimiwa Moses Kuria nĩ egũgĩkorwo agĩkũrekondera video ya album yaku, na oho nĩ gwakĩrĩkanire atĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgũrĩrwo ngita njerũ, na oho rĩ nĩ wagĩkĩrirwo atĩ nĩ ũgũgĩka collab eh, nĩ mũini ũĩkaine ta Syke Junior Simba, nĩ akiugire atĩ nĩ mũgwĩka collab nake, na oho rĩ eh, mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa kũrĩa OJ nĩ agĩkiugire atĩ nĩ egũkũhe show ya mbere kũrĩa OJ. Akarangu coko haha ona ngona wahana ta wahiũkĩrwo. Chairman andirikania kwandiki ũini ndũgũthira, na ũini kwandiki ũgũkorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ mwanake wĩtagwo Kanyua, na Kanyua nĩ arendwo oke haha nĩgetha Karangũ muone na atongoria mamuone, nĩgetha kuma hau we Karangũ nĩwe wa itũra rĩrĩ tũgũtigĩra Kanyua, nĩgetha ũmenye ũrĩa mũkũnyitana na Eva Maina, mũkore CS Moses Kuria, mũkore atongoria arĩa twĩ nao haha, mũkore nginya GG MP witũ, gũtuĩke mwanake ũyũ nĩ ateithĩka kĩũini anyitĩrĩre ithenya rĩa baba wao. Nĩ mwetĩkania ũguo? Rĩu Karangũ ta gweta ũndũ igũrũ rĩake, rĩu nĩ watiga kũhiũkĩrwo na uma mũhiũkĩre mũno. Gweta igũrũ rĩa Kanyua mũtindaga nake. Ĩni, rĩu ũyũ ũyũ tũmwĩtaga Mũnyonyi Junior, na ithuĩ tũtikoragwo na thĩna. Korwo Mũndũ arahũka na oneke wega makĩria ma ũrĩa twĩkaga. Ĩtiguo ĩ? Na tondũ ngita ya mũthee ndiki ndĩkũguma waya, tondũ baba wao nĩamĩonetie gwĩka atĩa? Kũmĩkunya. Niĩ ngwenda o kũmũhoya tũnyitĩrĩre mũndũ ũyũ na ũndũ wa mbere, tondũ naniĩ ndikĩrĩ njara rũhi mũno. Waziri akĩmũsupport na video ya albamu ya mbere, na niĩ nĩ ngũmũsupport na audio. Na ngũteithĩrĩrie. Twĩna gĩthaĩ rĩu, koguo we waziri waigua twakũhũrĩra, ũmenye audio nĩ ĩrĩkĩte, ĩyo tũkũrĩha na gĩthaĩ, nawe ũtũrĩhĩre. O nawe nĩ wamũhe studio ya kũinĩra. Ĩni Eva Maina nĩ amũhe studio, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega rĩu. Na ithuĩ rĩu tũkĩmũnyitĩrĩre. Nĩ ũramũgũrĩra ngita ya mbere nĩ waziri, oh. Ah, Psych Junior. Aya, we ũkũmũgũrĩra ya kerĩ. Oh, ah, good. Eh, nginya collabo. Korabo ya mbere kwanja ĩgũkorwo na nĩ nĩka platform, no ngita ya mbere, thengiũ mũno Simba, ngita ya mbere, ngita ya mbere ũkagĩra mandi wakwa waziri, mbeca nĩ kũrĩ. Wapi makofi ya Waziri Moses? Moses Kuria amũgũrĩra ngita. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, ũngĩnengerwo handũ ha gũkũmũhe mbeca rĩ, reke tũmũnengere ngita ahote gũthiĩ na mbere na kũruta kĩ? Wĩra. Wĩra. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Thank you. God bless you. Asante. Nĩ tondũ twarĩkia hau gĩthae, na tondũ nĩ ainaga wani mani, nginya ũrĩa wothe hetwo nĩ OJ, nĩ tũkũmũhe ndaci ĩmwe oke-inĩ Friday ĩmwe kũrĩa OJ. Kũrĩa OJ. Haya, nĩgetha rĩu tũingĩre thĩinĩ wa political class. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ atĩa wĩkĩirwo? Niĩ reke njuge hatirĩ ũndũ njĩkĩirwo ona ũmwe. Ĩĩ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩwe ũtabuatĩte kana gwathire atĩa? Ta tũtarĩrie kumania na hau rĩ, gwathire atĩa? Niĩ nĩ buatĩte, no rĩu ngĩragwo thiĩ na mbere ona gweterera, rĩu ngakĩrigwo nĩ nginya rĩ. Ĩĩ. Ta rĩu ngita werirwo ũgĩre mũthenya ũyũ ũngĩ, ta tũtarĩrie ũhoro wa ngita. Ngita mathiko mathira gwĩ Saturday, nĩ ndakĩrirwo nĩ mũheshimiwa Kĩgara ngagĩra Monday, na Monday ĩyo nĩ ndathire, no ndakorire PA wake wĩtagwo Njoroge agĩkĩnjĩra, ĩĩ mũheshimiwa nĩ akwĩrĩire kĩndũ no ndarĩ kuo, no nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria. Thutha ũcio nĩ ndĩmũhũrangĩire thimũ ũcio rĩu PA Njoroge, agakĩnjĩra bado mũheshimiwa ndarĩ kuo. Nake mũheshimiwa nĩ arakĩhũ nĩ ahũrĩire mũthenya ũngĩ akĩnjĩra atanathiĩ handũ, ndiũĩ harĩa athiaga rĩ, nĩ egũtiga akĩnengera kĩrĩa anjĩrĩire na gũkĩhũrwo mbica nĩguo kũmenyeke nĩ ndaneo. Rĩu nĩ wakĩigua ũndũ ũkinyĩte hau. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩ ũhoro wa audio ĩno, gwakĩrĩkanire Karango nĩ agĩkiugire nĩ magũteithania na Ben Githae makũrutĩre audio, o nĩ wĩrĩga kũma reach out? Aca, onao manjĩra o njeterere. Ĩĩ. Na rĩu thaa ici nĩ kahinda ka mĩeri 2. Ĩĩ, no gweterera ngĩetereire. Tondũ gũkĩragwo gweterera ti kũinaina. Ĩĩ, hau naho nĩ na ndwĩkĩhũra mũndũ. Ndũkĩhũra mũndũ tondũ nĩ kĩndũ gĩa gũgĩteithia. Na nĩ kĩndũ gĩake. Ĩni. Ha tũkiuma hau rĩ, reke tuge kaira tume hau rĩ, ĩ ũhoro wa Moses Kuria, nĩ he any communication mũkoragwo nayo nake? Aca. Niĩ tũtirĩ communication nake. Koguo no tuge ndeto cia kũrĩa ciathirĩra hau, ciakinyire hau? Niĩ ĩndĩ akwĩra no kwĩrwo njĩragwo njeterere. Ĩĩ, ndingiuga nĩ thiru, no ndikĩrĩ ndakĩona kĩndũ. Ĩĩ, kumania na hĩndĩ ĩyo. Sawa, tume hau rĩu nĩ gwagĩthikano na maũndũ nĩ makĩhorera. We twagũkora gũkũ mũciĩ, ũkoragwo ũgĩka atĩa? Gũkũ no ngoragwo ngĩruta tũmawĩra ũguo, nĩ ngĩkĩrĩithagia. Rĩngĩ ta rĩu ona wakora nyumĩte mahuti. Ĩni. Ma tũng'ombe nĩndona. Ĩĩ, na tũbũri hau. Ĩĩ. Na ĩ rĩrĩ, nĩ ũkũhutĩirie ũhoro, nĩ ũbundithanagia ũhoro wa kũhũra ngita na wĩini? Ĩĩ. Ta tũhutĩrie hau. Aingĩ nĩ tũcemanagia na andũ, rĩngĩ ona ndĩna ngita akanjũria kana no ũbundithagie ngita, ngakĩmwĩra ĩĩ, nĩ bundithanagia, agakĩoya namba. Rĩngĩ ona aingĩ nĩ mokaga o haha tũrĩ. Koguo mabundithagĩrio haha? O haha nĩ ndĩmabundithagĩria, no kũrĩa kũngĩ nĩ gũkoragwo kũndũ tũngĩgũbundithĩria, ona gũtuĩka ti gwakwa, O, nĩ nĩ kwa mũrata wakwa, nĩ kwene na macini igĩkoragwo cirĩ o ciake. Haha o haha Gatũndũ. We ndũrĩ weciria gũkorwo na gacukuru gaku ga kĩrĩa ka kũmabundithia? Ah, maũndũ mathiaga o kahora, tondũ nĩ Ona rĩu nĩ kwĩna process nene mũno ya gũkorwo studio kũbundithania to ũguo tondũ nĩ ũgũbatara indo ta icio macini ngita ũbatare ngita nyingĩ indo ta drum set ĩĩ, ũndũ ta ũcio rĩu Koguo no kahora kahora. No kahora kahora. Ĩni. Na ĩ mĩgithi nĩ ũthiaga gũ perform? Ĩĩ mĩgithi nĩ thiaga na rĩu ona kaingĩ tũgĩthiaga na mũndũ ũgwĩtwo Kajoni Kariũki ona harĩa tũkĩrĩgĩte nĩ tũrarĩ Ngogoyo ĩno ya Nyĩrĩ. Ĩno ya Nyĩrĩ. Ĩĩ na twakĩrĩ aini aingĩ. Ĩĩ ona weekend ĩno nĩ ndĩrarĩ harĩa Kamuru. Kũu nĩ thiaga Saturday na Sunday. Na Saturday nokuo ngakorwo harĩa Kamuru. Okay. Koguo ndũkĩagaga tũmawĩra twa hapa kule. Tũmawĩra hapa na pale ndiagaga. Ĩĩ. Hau nĩ hega. Ndirona mwĩrokeri wakwa ndikĩũĩ kana wĩna kĩũria. No no ngũrie atĩrĩrĩ, we wĩ mũhũri wa ngita njorua and as of right now kwĩna aini aya chipukizi marokĩrĩra nowadays aini aingĩ mũno eh, kwĩ mũini wa reach out kuna mwimbaji ame reach out kwako eh, apart from wale ambao umekuwa ukifanya nao kwa sababu umefanya kazi na Johnny Kariuki for so long eh, Kajoni I mean kuna mwenye hii generation mpya wana reach out kwako at least ukuwe ukiwachezea gitaa? Kana kũmabundithia? Rĩu rĩ ta hau rĩ na ũrĩa ũngĩ ona tũrathire nake tũtiathire nake kahinda kanene mũndũ ta Njagĩ nĩ John Njagĩ no aya angĩ onao ke njuge no ndĩmahũragĩra ngita tondũ ona waigua nĩ wamenya o nĩ vocalist no ti guitarist. Rĩu ona no ũmũkore handũ ũgũthiĩte ũgĩthiĩ kũmũcerera na akwĩre nĩ arenda tu o ũmũhũrĩre. Ĩni. Na kĩũria kĩngĩ? Ĩĩ no ngĩkũria atĩrĩrĩ, we kwa sababu as of right now hujaenda ufanye nini zako as in your music uproduce zako nĩtũĩ kwĩna arata a baba waku aingĩ mũno na one of them mũndũ ũrĩa baba wanyu ahũragĩra ngita mũno nĩ mũndũ ũĩkaine ta Mũsaimo na Mũsaimo e studio nene mũno arĩa Ruiru ushaijaribu kwenda kwake akusaidie na production maybe of your music kĩndũ kĩndũ ta kĩu? Ona no ũguo nĩ tũthiaga ta rĩu nĩ twaragia nake na thimũ ũguo, ona okorwo ndangĩkũrekondi ũguo burĩ ĩ, no wamenya ndũngĩgĩthiĩ ũguo moko matheri, no nginya ũgĩkorwo ĩni. Ona mũrata ũngĩ ũrarĩ mũrata wa baba no akĩnjĩrĩte nĩ nĩ ekũndekondi ũyũ ũgwĩtwo Eva Maina. O, Eva Maina. Rĩu no ndĩkĩmwetereire tondũ ũcio ti mũndũ wa maheni. O, koguo no wetereire. Ĩĩ. Oh, wow. Koguo mwĩroreri Ehe. Kĩũria kĩngĩ rĩ, nĩ mũthenya wa mathiko ma baba wanyu rĩ, apart from we kwĩrĩrwo maũndũ maingĩ rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno ta mheshimiwa Moses Kuria ndaigĩrwo akiuga nĩ agwĩkĩra mamu wanyu wĩra na kĩũndũ ta kĩu. Process ta ĩno nayo nĩ ĩrathigetwo o ũguo kana kĩũndũ ta kĩu nĩ gĩakinyanĩire? Nĩ aigĩirwo wĩra. Rĩu rĩ, nĩũĩ rĩu hau ti mwena-inĩ wakwa, tondũ hau nĩ wamenya rĩu hau no ngĩkĩũririe mũkũrũ, tondũ he maũndũ mangĩ, niĩ maũndũ makwa me kando na ma mũkũrũ. Make me kando. Ĩĩ make me kando, ũguo ndingĩtua cira. Ĩĩ. Ĩni. So thank you very much Munyonyi Junior, nĩ ngũgwĩta Munyonyi Junior, nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra tũgĩgũcerere na tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na oho nĩ twagĩcokia ngatho. Ũgĩthirĩkĩria rĩ, ũrenda ũtuonie skills ciaku cia ngita wega haha rĩ, tondũ kwĩ mũndũ wĩ hau no ende gũkũrekondera inya whole album. Kũrĩ andũ makoragwo mena roho safi, mũndũ mtu anaweza kuwa anataka juu ameona skills zako na nini na venye anataka hata kurekodia whole album. So tunataka ũkĩhũre ngita na watukiumĩa au rĩ no ũkĩheane namba. Hau nĩho ngũrorete. Ngwendaga ũkorwo ũkĩrora kamera ĩno. Ũndũ wa mbere wambe ũtũhũrĩre ngita wega. Kumania na hau rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩmatarĩria, njambe ngũrie rĩ, we ũngĩenda mwĩroreri mũndũ wĩ harĩa wĩna ũhoti rĩ, ũngĩenda agwĩkĩre atĩa? Niĩ mũndũ ũgĩkorwo na ũhoti ndingĩthũra ndingĩthũra andeithĩrĩrie. Ĩĩ. In terms of what? Ona ongorwo nĩ ta icio studio ona kamũira nĩ ngĩkĩrĩtwo ngĩeterere. No nĩ wamenya he mũndũ ũngĩ onanga maikarire mũno eke atĩ o rĩmwe. Ĩĩ. Koguo we no wende ona gũkorwo na studio yaku? Ĩĩ, ĩyo no. Ũrĩbundithagia? Ĩĩ, ĩni. Rĩu ndĩrenda ũtũthakĩre nyĩmbo, onokorwo no nyĩmbo igĩrĩ. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria. Mĩtugo yaku mwendwa ngwĩre ti mĩega, mĩtugo yaku mwendwa ngwĩre ti mĩega. Mweri ũgĩthira mwendwa koya magũrũ kora, mweri ũgĩthira mwendwa koya magũrũ kora. Mweri ũgĩthira mwendwa koya magũrũ, mweri ũgĩthira mwendwa koya magũrũ. Gatiga mwana nyũmba o mĩeri 3 kora, gatiga mwana nyũmba o mĩeri 3 kora. Ngũrogana na kũkoka nĩ rũrundire, ngũrogana na kũkoka nĩ rũrundire. Ndirĩ ndone ciarage to ĩkuongithia koka, ndirĩ ndone ciarage to ĩkuongithia koka. Ũrorororo mwana tiga kũrĩra, ũrorororo mwana tiga kũrĩra. Onga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana, onga mũnyonyi mwana tiga kũrĩra mwana. Ũrorororo mwana nĩ ndagimarire, ũrorororo mwana nĩ ndagimarire. Nĩ niĩ mũnyonyi junior nĩ ndaingĩra kĩwanja, nĩ niĩ mũnyonyi junior nĩ ndaingĩra kĩwanja. Waigua mami nĩ oraga ti kwenda gwake, waigua mami nĩ oraga ti kwenda gwake. Athuri acio a tene matiendaga mchezo, waigua hĩta na nyina twararaga ndũma-inĩ, waigua hĩta na nyina twararaga ndũma-inĩ. Gĩthikĩrĩrie ngwĩre, nĩ niĩ mũnyonyi junior nĩ ndaingĩra kĩwanja, nĩ niĩ mũnyonyi junior nĩ ndaingĩra kĩwanja. Nanyitire thimũ yumĩte na nyukie, ũrĩtwo nĩ Njũgũna tũmĩtwo nĩ Gachagua, tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga. Njĩra kĩario ngita tũkamahe ikeno, ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ, ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ. Ĩrerie no ya Nanyuki hakagwo mĩaka ya tene, ũhĩndĩ kuma kwao endage kinye Mĩrũ, makinya Nanyuki maica makĩagĩra mũno, njohi na iki mĩthemba mĩthemba ĩkĩingĩha, nayo mabu ĩkĩũra reri ĩgĩkinya mũthia, nayo mabu ĩkĩũra reri ĩgĩkinya mũthia. Ngiuga njũkĩre tũthiĩ, ngĩigua ndagũthagũthwo, ngĩrwo nĩ harĩ mũthuri ũrenda twarie igĩrĩ, ngĩonererio harĩa arĩ ngiuga mũgambo ndinagwo, na kinya harĩa arĩ ndonire tarĩ mũmakua. Njĩra ikara thĩ ũheo cuba ngũgũrĩre, njĩra ikara thĩ ũheo cuba ngũgũrĩre. Pewa. Nyonyi Junior. Kinya njuhi mbarita gĩthũngũri-inũ, kũrĩa ũkaga kumuthi ndagũthaitha rekia wacuka, rekia wacuka, wacuka nĩ ndari yakwa, rekia wacuka, wacuka nĩ ndari yakwa. Ingĩmũreka Ndingĩmũrekia, wacuka ndingĩmũrekia, nĩwe watũma kĩraikũ gĩkuo gĩitĩke, ningĩ nĩaratũmire mũkame ũhonjeke, gũthũkia mũno ngũbia yakwa yũrĩte. Rekia wacuka, wacuka nĩ ndari yakwa, rekia wacuka, wacuka nĩ ndari yakwa. Wow, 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 wow. Mwĩroreri nĩ makwĩragwo atĩ ngima yumaga mũtu-inĩ. Nĩ mwagĩkorwo mũkĩiguĩra gũtirĩ ũndũ ta nganja. Ũyũ nĩ mũkunyingita woma. Mũndũ ũgũtwo Mũnyonyi Junior, ndĩrenda ũgĩkorwo ũgĩtũnengera namba yaku in case mũndũ angĩenda gũgĩkorwo agĩgũkinyĩra. Ũngĩenda gũkĩnginyĩra na ona mohiki-inĩ nĩ njũkaga, ona birthday-inĩ nĩ njũkaga, na no ũnginyĩre kũhetũkĩra namba ĩno 0720 437 349 0720 437 349. Ĩĩ. Thank you very much mwiroreri. Tũgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũririkanie tuma gũkũ mwena wa Gatũndũ mũciĩ wa mũini legend Dick Munyonyi aka Firiri Ndira. Nginya kahinda kangĩ rĩ, handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV o hamwe na FM Show, niĩ ngetwo DPP. Reke tuonane.